Tũkĩaranĩria na ataramu a ũtongoria na ũteti. Mbere ndaya, reke ngũririkanie atĩ bengi ya KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi na macani na ũtũũro wa arĩmi a macani kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Mũrĩmi no ahũthĩre KCB Mavuno Tea Loans kũhingia mabataro make ta ma kũrĩha bithi, kũgũra macini cia mũgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ. Na no ũhote kũheo unsecured loans cia nginyagia ciringi mirioni 3, oro ũndũ ũmwe na secured loans. Na oho bengi ya KCB nĩ ĩragũra ngombo cia kuma kũrĩ kana cia arĩmi a macani kuma kũrĩ SACCOs, bengi ingĩ, na magakũhe mũbango mwega wa kũrĩha. Kuona ngombo ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB, no wonanie statement kuma bengi ĩngĩ na M-Pesa statement kana Airtel Money, na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo ngombo ĩno ya KCB. Na rĩu kũgĩa na ũhoro ũyũ makĩria na njĩra nyandandũku wega na gũteithĩka, nĩ wega ũngĩkorwo ũgĩkinyia thĩinĩ wa KCB, bengi ya KCB ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ marĩ na ũhoro ũyũ na njĩra njariĩ na nĩ magũkorwo magĩgũteithĩrĩria ikinya gwa ikinya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩgĩa na ngombo ĩno ya kĩndũ gĩtagwo KCB Mavuno Tea Loans. Hau ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgũikĩtie ikinya rĩmwe mbere, mwĩroreri wa Kameme TV. Na no wega ngũmenyithia atĩ ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa abithaa kuma kũrĩa gwa bengi ya KCB nĩguo agĩtũhe ũhoro makĩria ndeto ĩno, na ningĩ ona ũhoro wĩkĩgimainie na maũndũ makĩgimainie na mortgage na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. No kwa ihinda rĩrĩ, njĩtĩkĩria, mwĩroreri wa Kameme TV, ngorwo ngĩcokereria ndereti-inĩ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithania na mũgeni wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Mr Ngoima. Nĩ ngatho mũno mũno, na reke ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Ũkĩrĩ mwega, mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũgĩkorwo ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera na gũtũhe mahinda ma gũcemania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũhote kwaria na kũrora marĩa megiĩ bũrũri witũ. Asanteni, tũtwarane twĩ hamwe. Ĩĩ, nĩ ngatho mũno mũno na karibu sana. Tũgĩthiĩ kana tũkĩingĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa kwaranĩria maũndũ makĩgimainie na bũrũri, reke nyambe njigue tu woni waku generally harĩa tũrĩ twĩ ta bũrũri, maũndũ mahana atĩa na maikarĩte atĩa ũteti-inĩ na maũndũ mangĩ? Thank you mũno. Wa mbere nĩ kwamba kuga atĩ bũrũri witũ wĩ irima thĩiniĩ, na ndũĩ kuma atĩ irima-inĩ rĩrĩ, na no kwenja tũrenja. Harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno nĩ harĩa tugaga tũtiũĩ kana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kana nĩ gũcoka tũracoka. Akenya matiũĩ kana nĩ gũtindĩka maratindĩka kana nĩ kũgucia maragucia, tondũ rĩrĩ, ũngĩkĩrora bũrũri ũkore atĩ cukuru nĩ irarema nginya wonage ta rĩu nĩ ngũrora handũ ngona cukuru ĩmwe ĩra auctionwo, na mũndũ ũramĩka auction nĩ supplier wa indo cia laboratory, agathiĩ aga proclaim bathi na furniture. Na ũcoke ũrore cukuru irahingire kiumia kĩmwe mbere ya arĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhinga, na iracoka iranĩrĩra kũhingũra kiumia kĩmwe thutha wa arĩa ciagĩrĩirwo kũhingũra. Gĩthomo tũtiũĩ harĩa kĩrĩ. Werorera gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere bũrũri tiga andũ kũhinyĩrĩrĩka rĩ. Situation ya bũrũri witũ nĩ njũru mũno, nĩ njũru mũno. No nao arĩa me itĩ-inĩ rĩ, mararĩa na hũma, ona matiramenya, mararigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ andũ maugaga gũtirathiĩ wega? Nao nĩ marona maũndũ mothe magĩthiĩ wega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere bũrũri tiga siasa. Rĩu bũrũri wĩ full campaign mode, na ndũrĩ wauma campaign-inĩ kuma rĩrĩa twathuranire 2022. Twathuranire mweri 2022, tũgĩthiĩ siasa immediately, na rĩu hau nĩho tũrĩ ndagĩka ĩno. No ihinda rĩrĩ rĩngĩ ũteti ũhana ta ũragĩthiĩ ũguo wakĩrĩirie gũkĩra matukũ ma na hau gabere. Na nĩ ngwendaga tũmũrĩke mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megemainie na ũteti, na hena poster ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ ĩronania mbica cia atongoria matiganĩte, atongoria ta Sifuna, Gathoni wa Mũcomba, mũndũ ũgwĩtwo Caleb Amisi nĩ magakorwo weekend kĩheri gĩa atongoria we nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Saboti, Trans Nzoia gwa Caleb Amisi, na gũkonekana ta kwĩna kĩndũ gĩtagwo third force kĩrathondekwo. Ndiũĩ kana nĩ ũnotĩte ũguo kana ũrona siasa ici cigĩbangwo atĩa? Ndarora timu ĩyo rĩ, nĩma no ĩtwo third force, no ndamarora ũmwe kwa ũmwe rĩ, nĩ ndĩrona mena affiliation, mena mwena ũrĩa o mũndũ akomereire. Tondũ ta rĩu ũngĩrora Sifuna, na nĩwe ũrakorwo thĩinĩ wa nyamũ ya kũrĩa Saboti, guest of honor nĩ Sifuna ateithĩrĩirio nĩ Gathoni wa Mũcomba. Ũngĩrora Sifuna already agĩkoragwo arĩ wa kĩama kĩa ODM, na nĩ ũrakĩonire statement ĩrathomirwo nĩ ODM ya kuga no megũikara broad based government, no ũragĩthomire akĩrĩ ta secretary general, onakorwo nĩ akoretwo akĩonania ta ũndũ ũcio ũtaramũkenia mũno. Ũngĩrora Mheshimiwa Gathoni, ndĩmuonete magĩcera na Mheshimiwa Matiang'i na agakiuga ũyũ nĩwe mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ. Koguo ndarora andũ acio othe ũrĩa mahana rĩ, ndireciria mũno nĩ third force, ndĩreciria kĩrĩa ĩreka ĩyo nĩ group ya gũ counter maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari, tondũ kũhũthĩra kũgerera program ĩno ya empowerment ĩrekwo nĩ Professor Kindiki na ambunge a mwena wa Kenya Kwanza, magathiĩ constituency ĩno, magathiĩ constituency ĩno, magagĩkorwo nĩ maratagarara constituencies iria mũmbunge atarĩ wa mlengo wao. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nyamũ ici ciretwo empowerment program, gũtirĩ empowerment ĩkĩrĩte gũkũria bũrũri. Mheshimiwa Moi wa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta othe gũtirĩ ũtaugire nĩ ndakũririe bũrũri wakwa. Na Mheshimiwa Uhuru nĩ augaga atĩrĩrĩ, ngĩoya bũrũri wa Kenya ndawoire twĩna trillion, twĩna budget, twĩna GDP ya 5 trillion, ngĩtiga bũrũri wĩna 13 trillion. Na mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki taguo oire bũrũri rĩrĩa twathoma budget ya 200 billion, akĩũtiga tũgĩthoma budget ya 1.1 trillion, nake Uhuru aragĩtiga tũgĩthoma budget ya ĩyo, nĩyo ĩtagwo empowerment. No rĩrĩa wanyita ciringi 5 mirioni kana 10 weta andũ 5,000 kĩharo, o mũndũ ekuma na mbeca cigana na 1,000, hau hatirĩ empowerment. Ĩyo nĩ gũthiĩ ũkahe mũndũ irio iria egũthiĩ akarĩa mũthenya, na no wega tondũ no egũkĩrĩa, but maũndũ macio ta rĩu magĩkũ mũrengo ũyũ wa ũreta third force rĩ, ũguo mareka nĩ wega, tondũ aya nĩ ambunge, aya ti andũ marathiĩ magataha kĩgĩna gĩa thirikari kuma exchequer kana kuma consolidation fund kana kuma budget ya bũrũri. Aya nĩ ambunge, ũguo nĩkuo nĩ mũndũ ũracoka mũhuko wake akauga nĩ ndaheana ngiri ciakwa 50, ndaheana ngiri ciakwa 100. Ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega, tondũ rĩu nĩ kuga atĩrĩ wathiĩ gũteithĩrĩria mũmbunge wa Saboti gwĩka kaũndũ. No ĩno ya thirikari nĩ njũru biũ na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Oya mbeca icio citware program ta Women Fund, atumia mathiĩ makombe mbeca mahũre biacara. Oya mbeca icio citware youth empowerment program, andũ meke atĩa. Oya mbeca icio ũthiĩ ũhe andũ a nduthi rebate ya maguta nĩgetha matige kũhinyĩrĩrĩka nĩ kũhaica kwa maguta ma nduthi. Oya mbeca icio ũthiĩ ũheane, ũthondeke price ya maguta nĩgetha andũ a matatu industry meke atĩa. Kana ume woe mbeca icio ũthiĩ ũtware sector ta ya tourism. Ĩyo nĩyo empowerment na nĩyo growth, tondũ then bũrũri nĩ wakũra, na bũrũri wakũra andũ othe nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra. Gũtirĩ andũ matiikarĩte, andũ a Kenya ti ahoi. Na gũtirĩ thirikari ingĩhota kũiga andũ handũ ituĩke nĩ mbeca ĩmaheaga atĩ gwakĩa rũciũ tũgathiĩ kũheana gĩthũngũri ta rĩu iria mathire makĩheana Thĩka, na ũcio irarĩo Thĩka. Empowerment ĩyo ĩkuo, mũndũ andũ marathiĩ magakombora nduthi, magathiĩ magacionania kĩharo. Alright, reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ no wega wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria nĩ Kindiki mbeca ici araruta kwa mbere na gĩkanyitithanio na atĩ mũcara wake wahota gũkorwo ũtakinyĩte gĩkĩro kĩa mbeca iria arathiĩ akĩheanaga. Na kĩũria ta kĩu no kĩũrio atĩrĩrĩ, angĩkorwo na mũrengo ũyũ ũngĩ wa ambunge aya ũrenda kwambĩrĩria kũheana mbeca in the name of empowerment rĩ, ona nĩ makeheana 50,000, mũcara wa ambunge nĩ tũũĩ ũrĩa ũigana, na wa kerĩ nĩ tũĩ nĩ makoragwo na NGCDF, kĩrĩa hihi kĩngĩtũma wĩcirie atĩ empowerment yao nĩ njega gũkĩra ya Kindiki rĩ, nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, NGCDF nĩ ĩrĩ mawatho mayo. In fact, gũtirĩ mũmbunge ũkoragwo na management, direct management ya NDC, NGCDF, atĩ nĩ ũgũthiĩ rũciũ uge nengera 100,000 ndathiĩ support. Gũtirĩ. Number one, kũringana na watho wa bũrũri rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ĩrĩtwo ĩngĩka na marĩa ĩtangĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmbunge ndangĩthiĩ kuga nengera mbeca ici ngeke kĩ, ngeke empowerment ya support. No ici cia thirikari ici directly rĩ, Mheshimiwa Kindiki ndarĩ handũ aigĩte mbeca cia kuga atĩ ici nĩ cia gũthiĩ empowerment. Budget ya bũrũri, number one, finance bill ĩrĩa yahũrirwo nĩ youth ndĩarĩ na empowerment program ĩyo. Number two, ĩrĩa yahĩtũkirio ndĩrarĩ nayo, ona ĩrĩa yahĩtũkĩtio mbere ĩyo ndĩarĩ nayo. Mbeca cirauma kũ? Maũndũ nĩ merĩ, either cikorwo nĩ mbeca ciratahio kuma treasury, na nĩ tũrathomire, tũthomete report ya Auditor General, tũkona Auditor General nĩ arauga kwĩna expenses nyingĩ mũno itarĩ budgeted. Ĩ mbeca thirikari ĩrahũthĩra itarĩ within the budget system, tũgacoka tũkona thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca itekũgera through IFMIS system. Koguo maũndũ maya mothe marekĩka, na haha noho ungumania ũkahithwo, haha noho corruption ĩkahithwo. Kana mbeca ici cirauma kitty ya State House, kitty ya State House budget ĩrĩa matũthomeire ndĩarĩ na empowerment program, office ya deputy president ndĩrĩ na allocation ya empowerment. So by the end of the day rĩ, either nĩ mbeca cia ungumania kana nĩ misuse ya mbeca cia thirikari, na nĩ tũĩ purpose yacio ti empowerment, purpose yacio nĩ kũgeria gwaka Kindiki, tondũ nĩ deputy president ũtaragĩa na traction, nĩgetha oneke kana no akinyĩrĩrie handũ agatuĩka nĩ ekumwo thutha nĩ mũingĩ wa Kenya, ĩtuĩke rĩu nĩ kwagĩa na president wĩna following na deputy wĩna following, nĩgetha mahote gwĩka gĩthurano gĩa 2027. Na rĩu bũrũri wa bũrũri ũngĩrana ũguo rĩ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, nĩ game ya musical chairs. Ũmũthĩ nĩ inegene rĩa mũthemba ũyũ, rũciũ nĩ inegene rĩa mũthemba ũyũ, na tũgũtũra gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu ta mbira no nyita. Koguo rĩ, andũ nĩ moe mbeca cia bũrũri nĩcio ciĩkĩrwo program-inĩ. Ta rĩu ũmũthĩ mbia cia Kindiki nĩ ironeka cia empowerment, no mbia cia capitation ya ciana itironeka. Chairman wa head of teachers association akĩaria, and I think nĩyo aragia, kana ndiũ kana nĩyo kana Mũthia-inĩ wa kiumia. Ĩĩ. Kana mũthia-inĩ wa kiumia augire mbeca iria cirakinyire cukuru cia capitation, mũrutwo ũmwe arakinyagĩrwo nĩ ciringi 4,000. Na capitation thirikari ya Moi, ya Uhuru wa Kenyatta, ngwĩciria yarĩ kĩndũ 26,000 o mũrutwo, na nĩ ciakinyaga na thukuru cikahota gwĩka atĩa. Ici iraheanwo 4,000, arĩa angĩ makinyĩrwo nĩ 3,000, no na itirakinya, irakinya mũthenya wa kũhinga cukuru na igĩkinya mathirĩ marĩa ta rĩu nyonire handũ atĩ mathukuru mena mathirĩ maroete gũkinya birioni 170. Ũguo nĩ kuga harĩa tũrĩ, cukuru citũ ciothe nĩ insolvent, kana cukuru citingĩhota kũ run independently, na thirikari ndĩrĩ na njĩra ya gũcikombora. Same thing na universities citũ. Moi University ĩ mathĩna-inĩ, University of Nairobi ĩ mathĩna-inĩ, JKUAT ĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ mathĩna-inĩ. Na rĩu rĩ, ona imwe ona ta Moi ndiũĩ kana nĩ makĩresumire studies. Ũyũ nĩ bũrũri ũtaramenya ũrĩa ũreka, by the way. Na hĩndĩ ĩyo tũtiramenya sectors iria citagĩrĩirwo nĩ kwaria, iria ikoragwo ikirĩte cihana atĩa. Tũtiũĩ kana security ya bũrũri nĩ ĩna mbeca, but the last time mũndũ wĩtagwo National Intelligence Director apire on TV augire bũrũri ndũrĩ na equipment ona cia gwĩ protect. Mĩario yarĩ very reckless, but that is exactly what he said, atĩ tũtirĩ nginya na mbia cia kũgũra equipment cia gwĩ protect. Hau nĩho tũrĩ ta bũrũri. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mathibitarĩ tũtikĩũĩ ũrĩa kũhana, ona werwo kwĩna SHA kana kwĩna SHIF kana kwĩna kĩ, gũtirĩ na mbeca. Mau nĩ mathĩna tũrona o mũthenya. Alright. Rũgano rũu nĩruo rũhetwo ũritũ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ kũheana mbeca gũkũ na kũrĩa cia gũgĩteithĩrĩria andũ, hihi ikundi-inĩ ciragĩtwo nĩ ikundi cia atumia, ikundi cia andũ arĩa angĩ. Na rĩu ngathĩti ĩno ngwĩciria ĩkĩrĩ ona gatuni karĩa korwo ndiũĩ kana no tũhote gwĩkĩrĩrwo hau ũguo, kana ngathĩti ĩyo nĩ ĩrakĩonania ũhoro wĩgĩmainie na kana ũritũ ũrĩa ĩkĩhetwo, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra gatuni thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. No nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria, bwana Ngoima, angĩkorwo rĩu nĩ kandi ciaigĩrĩrwo metha igũrũ nĩ mĩena ĩrĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, kandi ya gũthiĩ ĩkĩheanaga mbeca, nĩ mwena ũrĩkũ kandi ĩno ĩrĩruta wĩra? Ah, wa mbere, andũ arĩa me upinzani matingĩcindana na thirikari kũruta mbeca, tondũ cia thirikari cirauma handũ citarathira, na aya cia mũndũ wa upinzani akĩrutaga mbia ciake kana gwĩkomba kana gũkĩheo nĩ arata. Koguo rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thirikari no ĩrĩtoria mbara ĩrĩkũ ĩ ya mbeca. No naguo mũingĩ wa bũrũri rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya, na ndĩrakwĩra gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩrĩ yakorwo na andũ ogĩ ta arĩa twĩ nao rĩu. Ũngĩaria ũhoro wa generation yanjirie gũthoma gĩthomo gĩa burĩ Mwai wa Kĩbakĩ aingĩra ũguo, that is 2002. Kuma 2002 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka 23. Tũkoretwo na mĩaka 23 ya gĩthomo kĩega, 23 years. of good education. Ciana ici kuma rĩrĩa ciaingĩrire standard one under free education, magoka mathomete, na nĩkĩo ũrona na bũrũri rĩrĩa andũ mathoma na magĩa na ũgĩ, nĩ maremagwo nĩ gũikarĩrwo. Andũ maikaragĩrwo nĩ gũkorwo matirĩ na ũgĩ na matirĩ na ũmenyo. Koguo wagweta kiugo finance bill, matingĩnyita ĩyo nĩ ndũ. Wagweta kĩndũ ta IFMIS, matingĩmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Wagweta IC, ta rĩu tene ithuĩ nĩ twahenagio, tũgĩkũra nĩ twahenagio ũkerwo atĩrĩrĩ, computer nĩ thũku. Aya mangĩkorwo marĩte raini uge nĩ thũku, makwĩraga tũgũthondekere. Weragwo nĩ thũku na ĩ sleeping mode. Weragwo na nĩ mũndũ ũkinyĩ nĩ mũndũ wĩkĩrĩte sleeping mode, no anyita agakwĩra computer nĩ ithũkire, nĩkĩo raini ĩnenehete ũguo, na hĩndĩ ĩyo athiĩ kũnyua cai. No rĩu ũmũthĩ ciana iria twĩ nacio rĩ, haha ũrathiĩ kũmera atĩ computer imeharibika. Ah, mũndũ akoya guoko ũguo akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ graduate ya engineering, ya computer engineering. Ũyũ nake akauga ndĩ software engineer. Twĩraga harĩa gathĩna karĩ, tũgũthondekera. So rĩu Asante sana. Rĩu Nĩ ngatho. Njĩtĩkĩria nyambe nyite ũgeni mũgeni witũ ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ mũruna, nĩ mũruna kana nĩ ngarana? Ngarana. Ngarana. Nĩ Ngarana Kĩmani wa Ngũnjiri, kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, mwena wa Bahati. Asante sana nĩ ũndũ wa gũgĩkinyia thĩinĩ wa studio. Yes. Na reke ngũhe kanya gaka nĩguo ũkĩgeithie mwĩroreri, tũcoke tũgĩkũhe meciria marĩa Mr. Ngoima aheana, nawe tũigue maku ũrĩa mahana. Well, thank you mũno makĩria. Wa mbere hoe mũhera nĩ gũcererwo kidogo, tondũ ti kwenda. Thikũ ici jam, ngari ĩmwe yaturuma ĩrĩa ĩngĩ hanini makes a big jam. Koguo ti kwenda gũcererwo. Nyambe njuge ndahoya mũhera, njoke njuge andũ a Kameme, cambĩki aitũ othe, arĩa othe makinya, andũ a Bahati, andũ a Thubukia, andũ a Nakuru County na Kenya ng'ima na Central, harĩa othe makinya, nĩngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa hihi tũgĩkorwo tũkĩreherwo nĩwe. Na njuge ti gũkorwo tũkorwo tũrĩ ogĩ mũno nĩgetha tũkorwo twĩ studio, no nĩ kanya ka Ngai gatũheaga, tondũ tũtingĩkĩiganĩra ithuothe. Koguo nĩ wega kwaranĩria, na kwaranĩria na ngoro njega na meciria mega, nĩgetha tũmenye bũrũri witũ ũrathiĩ nako, ta ũrĩa tũhetwo kanya nĩ Kameme rĩ, nĩ twarĩrie andũ na tũmahe hope na thayũ, nĩgetha tuone tũrathiĩ atĩa na tũgũthiĩ atĩa, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. No mũhaka tũikare. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Tũkũrutĩtie ndereti itũ oro haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard, tondũ hena ũhoro ũheanĩtwo haha ũguo wĩgĩmainie na President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki, ũrĩa rĩu makoretwo makĩhũthĩra mbeca, rĩngĩ gũgĩthiĩ kũrĩa ikundi-inĩ cia andũ matũra-inĩ matiganĩte kũheana mbeca cia gũkĩhe hinya ikundi citiganĩte. Na tũkũranagia nĩkĩ kĩngĩtũma bũrũri hihi woe gacĩra kau, nĩ ũteti ũrahũrwo kana nĩ atĩa? Tũrenda kũ nĩkĩ tũrenda gũkinyanĩria na ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũheana mbeca kũrĩ ikundi, o rĩrĩa mbeca ta ici ndaigua Mr. Ngoima auga no citwarwo kũndũ ta Youth Fund, citwarwo kũndũ ta Women Fund, Uwezo Fund na kũndũ ta kũu ũguo? Well, reka tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa siasa ciambĩrĩria rĩ, tondũ siasa citũ cia Kenya nĩ ciambĩrĩirie ũhoro ũcio wa gũcenjania mbeca na kũheana mbeca rĩ, ndwagaga in politics itũ ya Kenya. Na no mũhaka tũ accept bũrũri witũ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrathiĩ ũhana, tondũ ũmũthĩ wĩ mũteti ũngĩthiĩ handũ hothe rĩ, mũndũ wothe areciria oka na mbeca. Mũrimũ ũcio nĩ ũtonyete Kenya, na ti mũrimũ mwega mũno makĩria, tondũ ũheani ũcio wa mbeca ũngĩheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra njega, nĩ tuge ta icio ikundi iraheo rĩ, you see, na niĩ nĩ njĩkĩte ũguo rĩrĩa ndarĩ mbunge na ngĩteithia andũ ikundi, ngĩmacangithĩria mbeca, ngĩcoka ngĩmahe mbeca na njĩra ĩrĩa ndamaheire. Wa mbere, nĩ wagĩrĩire kwamba ũmenye andũ acio kana nĩ andũ moĩ ũhoro wa mbeca. Kuga ũhoro wa mbeca nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ makoretwo mena sacco, nĩ andũ makoretwo mena ikundi, nĩ andũ makoretwo magĩka biacara cia gũcokanĩrĩria mbeca. You see, ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ bengi onawe ũmũthĩ ũyũ rĩ, bengi ĩna mbeca nyingĩ mangĩenda kũheana, matingĩkũhe mbeca tondũ nĩwathiĩ na nĩwathiĩ na title, ndũngĩheo. No mũhaka kuonekane we wĩ mũmbeca, nĩ ũĩ ũndũ wa kuonjorithania mbeca, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ũkũhe andũ angĩ matuĩke careless, mathiĩ makanyue njohi imathũkie. Koguo kũheana mbeca icio itarĩ na mũbango mwega rĩ, itingĩteithia bũrũri. Ciagĩrĩire kũheanwo mbeca icio na ikundi irĩnjĩstĩtwo. Ta rĩu nĩ ũrĩa ndekire rĩ, rĩrĩa ndamenyire nĩ ngwenda kũmateithĩrĩria ikundi iria twarĩ nacio rĩ, ndamerire othe, o ikundi ĩkorwo ĩhingũrĩte akaunti bengi na ĩkorwo ĩkĩnyonia 6 month makoretwo makĩoperate atĩa, ĩtandũ na ngwatio nĩ mekaga atĩ nĩ maigaga mbeca icio. Na ngĩmera arĩa maheanaga matekũiga akaunti-inĩ rĩ, mbeca rĩ, Pia moke ma proof monanie ũrĩa makoragwo na ngwatũ ĩyo ya kũiga mbeca icio, andũ a mama mboga na arĩa angĩ, na magĩka ũguo na tũgĩthondeka ngurubu na igĩũka ngurubu nyingĩ mũno. No hagĩũka waro ũngĩ atĩ arĩa maiguire nĩ ũhoro wa kaunti rĩ, na tũkũgaya na percent ya kaunti rĩ, makĩrogota mbeca, makĩiga mbeca akaunti-inĩ nyingĩ mũno makĩria. Rĩu ũgĩkora ningĩ ngurubu ĩrĩa ũngĩteithia ĩ thĩ mũno na ndĩrĩ na mbeca nyingĩ. So twagaire na percent, tũkiuga kana wĩna nyingĩ kana wĩna nyinyi, tũthiĩ percent. Nĩ ndirikanaga ngurubu ĩmwe twaheire tarĩ blind, matarĩ na maitho, twamaheire ngiri kĩ, twamaheire ngiri 45, 45,000 icio twamanengerire. No thutha wa kũ audit one year, marĩ na ngiri magana mana ma 80. Blind, tondũ ndamathondekire structure, indo ici mathondekaga matekuona. Rĩrĩa ndathiĩ mũcemanio-inĩ handũ kana baraca rĩ, makaheo metha handũ ha kũiga. So ngageria kwaria na andũ na tũteithĩrĩrie andũ arĩa blind, tũkĩgera hau ũgũre kanyamũ ga kũigĩra serviette kĩ kĩ ũguo. Koguo mbeca icio rĩ, no ikorwo i njega na no ikorwo i njũru, na no ikorwo ciĩna mũtindo igũthũkia andũ aitũ mũno makĩria, tondũ igũtũma siasa ĩkorwo ĩ very expensive. Na yakorwo ĩ very expensive, ĩgũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mena mbe na acio mena mbeca rĩ, amwe nĩo maiyĩte. Ũgakora atĩ advantage ya mũyuthi ena talent, no arũgame, no ndarĩ na mbeca. Tũngĩcenjia atĩa nĩgetha gũkorwo atĩ ona mũndũ atarĩ na mbeca no athurwo? Tondũ niĩ ndĩ na kĩama, twĩna andũ arĩa angĩ twĩ nao ketwo Future Party, Tuvuke Pamoja, na ndĩrageria kũbundithia andũ atĩrĩrĩ, no ũthurwo ũtarĩ na mbeca cia kũheana, no ũthurwo ũtekũrumana, no mwaka wĩ engage na raia on the ground. No rĩu kũ engage kũu rĩ, no menya no gweterera metere metereire. Koguo ĩgakorwo is a bit complicated, na ti wega twathiĩ na njĩra ĩyo ya mbeca. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, niĩ thurĩtwo maita merĩ na niĩ ndiheanaga mbeca. I don't give. I talk with the people one to one, na magacoka makona wĩra wakwa ndĩreka atĩa, wĩra wakwa ndĩraruta. No bũrũri nĩ mũthũku. Reke ngũrie atĩrĩ, mheshimiwa, o kaũndũ kangĩ kagwetwo nĩ bwana Ngoima, mbeca ici ciraheanwo rĩ, cikĩheanwo ũguo ciraheanwo gathoro mũndũ-inĩ ka mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tũkĩũiguĩte, nĩ ithuĩ tũrakĩũheana gũkũ, gũtirĩ na mbeca cia gĩthomo. Ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, mbeca rĩngĩ mathibitarĩ nĩ marauga mbeca ciao citirĩhĩtwo cia SHA na mathĩna mangĩ. Ndona thirikari tarĩ gũthekerera thekerera mũingĩ. Well, nĩ tuge atĩrĩrĩ, system, my brother, ĩrĩa ĩkuo ya thirikari rĩ, we ndũngĩmenya thirikari ũrĩa wĩ na ndingĩmenya. Thirikari ĩ maitho manene na nĩ ũĩ ũrĩa ĩreka. No nĩ ndakarusha ndauga kũheana mbeca nĩ ũru, no maũndũ maya mangĩ rĩ, matingĩkĩka 100% na gũtuĩka rĩu nĩ mekĩka na nĩ kwega. It is a process. Ta rĩu ũhoro wa SHA rĩ, SHA nĩ njega mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo ĩmanyitĩte na magatonya makarejistwo na njĩra njega, but you see, in the volume ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ, ĩgĩgakinyĩra andũ othe ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, it's a bit complicated. Gũtirĩ kĩndũ kĩerũ, ona ũhiki mwerũ wagaga some complication yacio. Koguo rĩ, those complication can be there, no the end of the day ĩngĩnyita wega rĩ, no ĩkorwo ĩ njega. Rĩu Ngoima nĩ ndaigua uga kaũndũ kamwe na nĩko ngwenda gwĩkĩra hinya. Tekinoronjĩ ya twĩ nayo, my brother, na nĩ ndakena nĩ Ngoima kuga ũguo. Tekinoronjĩ ya twĩ nayo, let me tell you, it is very high, very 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 high. Koguo rĩ, speed ya tũrathiĩ handũ ha tũthira speed ya kĩndũ ta 60, tũrathiĩ na 110. Koguo rĩ, maũndũ mamwe no mwaka magathiĩ makĩhĩngĩcanaga. Rĩu hacking ta ĩyo auga rĩ haha rĩ, Ngoima rĩ, hacking, angĩkorwo andũ marahaki mbeca, makaruta mbeca we akaunti-inĩ yaku rĩ, makaruta igatwarwo hangĩ, igatwarwo hangĩ, igatwarwo hangĩ, igacoka gũitũrwo handũ harĩa hangĩ, ciageria ona kũbutwo nĩ CID ikarehe thĩna. The technology we have ĩ igũrũ mũno, na no ĩratũma kaũndũ kanini gekĩka gagatambio very fast, handũ ha gũkorwo kena patience yako, gagatwarwo very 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 fast. Koguo rĩ, ũgakora rĩmwe nĩ kũrathiĩ gũkahĩngĩcana kidogo nĩ ũndũ wa nyamũ ta ĩyo ya SHA. But at the end of the day, thirikari gũtirĩ hingo ĩngĩthondeka ũndũ ĩkĩmenyaga ũyũ marathondeka nĩ mũru, tondũ thirikari yendaga gũkorwo ĩna raia na ĩna andũ. No complication ĩgĩka maũndũ marĩa ĩreka rĩ, gũgakorwo kwĩna maũndũ marahĩngĩcana kũu kĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ. A nĩ ngũria andũ aitũ, we need to be patient sometimes. Ona wahikania, ngarana nĩ wagĩrĩire na patient, na no wacoreire mũtumia waku ũkĩmwĩra ũrĩa maũndũ maku marĩkoragwo me mega, nake No, agĩkwĩra no, ũrĩa mheshimiwa, ona patience ĩgĩũkaga rĩ, ndĩkũigua kiugo ta kĩu kĩhũthĩrĩtwo nĩ president maita maigana ũna. Gĩa kuga? Na nĩ njũĩ no tũkũhe nginya Mr. Ngoima ona nake atũhe meciria. President nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, mwana aciarwo ndangĩanjĩrĩria kũrĩa gĩtheri na rũciũ. Na nokĩo kiugo kĩu ũrauga atĩ nĩ gũkorwo mũndũ e patient. No mheshimiwa, hihi wahota gwĩtĩkanĩria nani atĩrĩrĩ, mwana ũcio angĩciarwo ũmũthĩ, mĩaka 3 anine na ndarĩ anjĩrĩria nginya gũkuruma, wĩ ta mũciari nĩ ũkwanjĩrĩria kũgĩa na nganja? Nĩ ma. Naho tũkinyĩte ta bũrũri. Well, nĩho tũkinyĩte andũ a rĩrĩ, you see, ona mwana aciarwo ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo teething problem, ũhoro wa thĩna wa magego, na ũthiaga angĩ mambagĩrĩria na 6 month, angĩ mambagĩrĩria na 1 year, na ndiũĩ kana we hihi wanakorwo hau, tondũ niĩ twanagĩa na shift nginya na mũtumia wakwa, shift ngainainia mwana nginya thaa 6, nake akamwoya kuma thaa 6 nginya rũcinĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio wa teething problem. Thirikari gũtirĩ ngũikorwo ĩ 100%, ona ndũrĩ 100%, ona ndĩrĩ 100%, but you see, tũthiaga nĩ twagĩrĩire kũheana mweke wa gũkirĩrĩria, no ningĩ rĩ, nĩ wega kwarĩria thirikari na kũmera haha na haha hatirathi wega, nĩgetha kũrĩa makomete mageka atĩa, makahota gũkĩra. Alright. Reke njoke kũrĩ we, Bwana Ngoima, na ngwendaga tũrĩkĩrĩrie na ndeto ĩno ĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩrakĩgeria kũhũthĩra mbeca, na nĩ tũkũranĩtie, ndiũĩ kana nĩ ũkũrĩkĩtie rĩciria rĩaku, no gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ nakĩo kĩraumĩra na njĩra ya kũheana mbeca mũthia mũthia. Nĩ ngwendete kũigua meciria maku, no ũrĩgĩa na ũhotani kana no ũrĩteithĩka nĩ gacĩra gaka maragerera? Number one, no igua mheshimiwa nĩauga onake aneka program ĩno ya empowerment ĩyo yacoka o harĩa ngũkwĩrĩte, hatirĩ mahĩtia ambunge arĩa mathurĩtwo. Ũngĩkorwo we wĩ mũmbunge wa bahati, wĩte ambunge arĩa angĩ moke makũnyitĩrĩre nĩgetha mũ empower andũ aku. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ rĩrĩa program ta ĩno ĩraranwo nĩ thirikari nene. Wĩra wa thirikari nene nĩ kũrogota magoti ma akenya othe, ĩkamekĩra ikũmbĩ rĩmwe rĩtagwo consolidated fund. Kumanagia na hau tũgeka national budget ĩkĩrire through National Assembly na ĩgacoka ĩgathiĩ through public participation, tũgekĩra mũbango wa national planning atĩ thĩ twĩ bũrũri tũgũbatara gwĩka ũũ. Nĩwanyita? No ndũngĩiga mbeca we wĩ president kana wĩ deputy president gakũmbĩ gaku atĩ ũgatũgaĩra ici ingĩ ciothe, no ingĩ ũkaiga gakũmbĩ ũgaciĩta empowerment, na ithuothe nĩ tũrona nĩ cia siasa. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya rĩu ici ĩno nĩ campaign wanjia gwĩka nĩgetha yũkĩrie kĩ woria nũ ũrĩteithĩka ndagĩka ya mũico. Ũndũ wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũrĩteithĩka tondũ mĩbango ĩno nĩ ya siasa, na rĩrĩa bũrũri wagĩa na siasa siasa ciagĩa ũrugarĩ, iria ciĩtagwo siasa kali, no hacoka hakagĩa kĩrĩa gĩtagwo siasa mbaya, maisha mbaya. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩteithĩka. Number one, wanyita atumia mangĩatinda makĩrĩma mĩgũnda yao na arĩa angĩ makĩgetha, wamaihũria kĩharo na maingĩraga thaa 2 cia rũcinĩ, magoka kũheo mbia hwainĩ. Wacoka wathikĩrĩria gĩkundi mbeca iria maheirwo rĩ, wathikĩrĩria mbeca icio rĩ, ũkaigua nĩ mbeca nini mũno. Ndakũhe example, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu for example, thirikari ĩngiuga twenda kũ empower andũ a nduthi ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ toĩ betũrũ ĩ mbeca cigana kana ndithũrũ ĩ mbeca cigana. Ũngiuga atĩrĩrĩ, o rita ya nduthi, o rita ya ndithũrũ yanyuo nĩ mũndũ wa nduthi kana betũrũ, ndĩrĩmaheaga rebate ya ciringi 2 kana ciringi 3, mbeca icio cigathiĩ to a fund, fund ya andũ a nduthi. Bũrũri wa Kenya wĩna tuge wĩna andũ a nduthi 1 million to 2 million. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ wa nduthi angĩnyua rita ĩmwe nĩ save ciringi 3. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũthenya nĩ marĩ in excess of between 3 and 10 million, tondũ gũtirĩ ũnyua rita ĩmwe, marĩnyua rita igĩrĩ, ithatũ. Mbeca icio rĩ, cingĩthiĩ into a fund yao rĩ, tũgacoka tuge atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ ta thirikari rĩ, sacco ya nduthi mena mbeca ici macĩvĩte, na ithuĩ twĩ thirikari rĩ, tũkũmongerera mbeca ici in our next budget, so magakorwo mena mbeca. Mbeca icio no mauge atĩrĩrĩ, nĩ twagũra nyũmba ta Times Tower kana nyũmba ta ĩngĩ na yakomborwo nĩ thirikari, they continue earning. Wanyita? No rĩrĩa woya wathiĩ uga atĩrĩ, nduthi cia Thĩka rĩu nĩ ciaheo ngiri 50, nduthi cia na andũ a na andũ a small business nĩ maheo ngiri 80, ndagĩka ya mũico mariuga atĩrĩ, ici nĩ ngiri 50, tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgayane. Mangĩkorwo marĩ andũ 5,000 rĩ, magayane ngiri 50 rĩ, o mũndũ ainũka na ciringi kĩ 100. Wanyita? Hau hatirĩ empowerment weka. That's what I'm saying, ĩgĩkwo nĩ mũmbunge, mũmbunge angĩka ka empowerment ona akwe irio cia kũrĩa mũthenya ũmwe, ndarauta mbeca cia CDF, tondũ CDF nĩ ĩrĩ mũbango na kĩrĩa agũnũĩ kana kĩrĩa ĩtangĩka. Ũguo nĩ kuga nĩ mbia ciake na cia arata ake na cia andũ arĩa egwĩtĩte, ĩyo nĩ sawa sawa. But niĩ ndĩna thĩna na empowerment program ĩrekwo nĩ thirikari. Thirikari yagwo nĩ gũkorwo ĩna a better plan. Ya bũrũri ũrĩa empowerment ĩgwĩkwo. Na nĩho ngwĩre atĩrĩrĩ, thirikari iria cianakorwo kuo nginya Moi wa Kibaki rĩ, ũkiritaga women fund, ũkauga atĩrĩ, thirikari nĩ yekĩra birioni 7 women fund. Mũtumia ũrĩa ũrahũra biacara Gĩkomba, ũrĩa ũrahũra biacara hana, agoka agakomba mbeca icio, na nĩ revolving fund, agacokia, agathiĩ agĩkiritaga base yake. No anyita program ĩno nĩ ya siasa. Whatever is happening is politics, na politics ya mũthemba ũyũ itirĩ hĩndĩ igakũria bũrũri. Alright. Mheshimiwa, amwe a andũ kana meciria mamwe marĩa maraheanwo nĩ atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ wothe nĩ wa kũgeria kũiga Professor Kindiki handũ nĩguo akĩgĩe na kwendeka nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri, akorwo nĩ mũtongoria ũrendeka wĩna ũrũmĩrĩri mũnene. No ũnyitane na meciria ta macio? Well, no njĩtĩkanie namo kanja gwĩtĩkania namo ĩ, no ndũĩ rĩu rĩ, e siasa rĩ, mũndũ wothe siasa-inĩ kwĩpendekeza na gũthondeka ũrĩa rĩtwa rĩake ngwĩciria rĩngĩkorwo rĩ rĩega ũguo gũtiagaga. No njuge atĩ once, and I want to talk the ũrĩa kũrĩ na ũrĩa meciria makwa mahana rĩ, Kindiki ti gifted in politics. He is a very good professor mũno makĩria. He hingo arĩ Nairobi University na agĩteithia mwana wakwa mũno, athomithagia ũhoro wa law. He is very good on that. No rĩu rĩ, ũhoro ũyũ ũngĩ ũkĩte ũkamũkora rĩ, hihi no ũmũkore na njĩra ya gĩsiasa, ĩgakorwo ĩ complicated. No ningĩ gũkĩrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũteithĩrĩria on advice, tondũ we e thayũ na nĩ mũndũ mwega, no ningĩ nĩ ahiũkagĩrwo o ta mũndũ wa kawaida, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩhiũkĩrwo. No you know, everybody in this country arĩa me siasa, no waka mũndũ akageria kwĩpendekeza na kwĩ proof that wĩra ũrĩa araruta rĩ nĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũrarĩ ho kana ũrĩa hihi ũngĩũka. That is, ũcio nĩ human, ũcio nĩguo mwanadamu ahana. No system ĩyo rĩ, ndĩngĩteithia mũno o ũrĩa mũthuri ũyũ auga. But you see, he kĩndũ gĩtagwo engagement na kĩ goro kũrĩ mbeca. To have time and engage with the people, mwaranĩrie, ũma understand na makũ understand rĩ, nĩ very expensive kũrĩ mbeca. Na nĩguo andũ aingĩ ateti mendaga kweherera. That's why they go for money, because they don't have time ya gũikara na andũ thĩ na ma understand. Andũ aingĩ nĩ gũkora niĩ ndĩ mũteti rĩ, no ũthiĩ group nene ũmĩkore ta rĩu gwakwa, they don't disturb me. Gwakwa baji, they don't disturb me. Mũgaikara thĩ tondũ nĩ mũraria, na ti rĩa mbere ũikare ũnine mwaka ũmwe, mĩaka 2 nĩguo goka. Nĩkĩo wonaga rĩmwe abunge makĩgĩa na problem on the ground. No ũngĩkorwo wĩ kuo all the time, nĩ mũranyitanĩra, nĩ makuonire wĩ haha, nĩ makuonire warĩ macakaya, nĩ makuonire warũgama, makũrũgamia mũkaria. Engagement ĩyo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Ona gũkora cũcũ ũkĩhĩtũka ũguo gwake, "Hũndi maitũ, kũhana atĩa? Nĩkĩ wĩnakĩo na gatheri?" Ũkarĩa mũtumia ũcio gũtigwo akiuga atĩ, "Nĩ ndĩrerire mheshimiwa kiugo kĩna, ndĩrerire mheshimiwa kabara gaka gaitũ ti kega, ndĩrerire mheshimiwa thitima gũkũ gwitũ rĩ nĩ ĩrora mũno." You see, akagĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩgĩrĩro, na akorwo ũkũhota kũhingia, ũkageria mũno ũkahingia. Engagement ĩyo ĩ goro kũrĩ mbeca, because it needs your time to be with these people. Ũcagũrĩtwo, you must sacrifice yourself to have time. Kindiki ena ihinda rĩu rĩa gwĩka No, engagement now ĩyo? That's the problem. They don't have enough time to talk. Reke ngwĩre, tondũ nĩ ndanakorwo ndĩ kuo kuma hingo ya Moi. Moi he kĩndũ kĩmwe ahotagĩra andũ mũno makĩria, gũthikĩrĩria. Moi andũ ũkaiguire gũkĩinwo ũhoro wa cabinet, wa cabinet, wa cabinet ĩkĩ yacemanagio na andũ matiũĩ cabinet nĩ kĩ. No arĩkia ũguo, agatigĩra andũ arĩa me ministry-inĩ na arĩa minister na kĩmarute wĩra wao, agathiĩ on the ground. Nĩ ũgũkora akĩrũgama soko mjinga, akaria na andũ, akamateithĩrĩria. Nĩ ũgũkorwo kana ikuru rĩ, akanjia ndĩ cemani wa kano, njĩtĩra Gĩkũyũ andũ twendi na Kalenjin nĩ twendi na arĩa angĩ twendi, mũgatinda nao kũu, agathikĩrĩria o andũ ũrĩa marauga, agacokia na akama advice. So advice ĩyo ĩgathiĩ kĩ ĩgathiĩ ground. But when you don't have time with the people, ona ũngĩmahe mbeca, no age time ya engagement nao, nĩ megũkorwo mena problem nawe. Na rĩrĩa woka nĩ megũkũigua ta mekũria, "Ũroka, ũroka, ũroka ũtwĩre atĩa? Twagũcagũrire ũthikagĩrĩrie maũndũ maitũ nĩgetha ũtware kĩ?" Tondũ you see, handũ ha demonstration icio ona ciothe igĩkwo rĩ, katiba nĩ yugĩte you can implement directly. Directly nĩ through your member of the parliament. It's not demonstration. Nĩkĩo ona demonstration ĩgĩũka ta andũ, engagement yao ground hati. Hatirĩ andũ mageciria the mass we air their problem nĩkĩo makaumĩra demonstration. No, no gatiba ĩyo no ĩheanĩte kĩhoto gĩa mĩrũrũngano. Article 37 ya gatiba nĩ ĩheanĩte kĩhoto kĩu kĩa mĩrũrũngano. Na nĩkĩo Andũ na kwĩyumĩria. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, if there is enough engagement on the ground, maũndũ maya matingĩũka demonstration, tondũ nĩmegũkorwo andũ marĩtie na mũjumbe akamaiguithia kana makaiguithania, this one cannot happen at this time nĩ ũndũ wa ABCD. No haga ũguo rĩ, they must come out na maheane grievances ciao na marie. That is the most important thing. Alright, reke njoke kũrĩ we Bwana Ngoima, na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ gĩkundi kĩu kĩa atongoria aya marecokanĩrĩria, mheshimiwa, atongoria marecokanĩrĩria a mbunge, Sifuna, Gathoni wa Mũcomba, nĩ tũkũmagwetete. Mheshimiwa, kana Bwana Ngoima, mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ wakĩrora na wĩkĩre nginya andũ ta Babu Owino hau nĩ mararia rũthiomi rũu, nĩ ta gĩkundi gĩa atongoria ateti mbeũ njĩthĩ marecokanĩrĩria, na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana hihi ũteti wa 2027 ũgũkorwo ũthondeketwo mũthingi-inĩ wa mbeũ njĩthĩ na arĩa hihi magĩikangĩtie matukũ, na kana hihi nĩ kũrĩgĩa na umithio ũcio wa mbeũ njĩthĩ gũthikĩrĩrio? Thank you. Ndarora nyambe kosoe mheshimiwa hani na nĩ mũrata wakwa. Article 1 ya katiba ya Kenya yugĩte all sovereign power belongs to the people of Kenya. Nĩ article 1, ti 37 iria ngũgwetete, nĩ 1. 37 ĩramahe rights. Alright, yeah. Article 1 rĩ, all sovereign power belongs to the people, section 1. Ũgĩthiĩ section 2 ĩkauga atĩrĩrĩ, and that power can be exercised directly, wanyita, by the people. Ĩgacoka ĩgekĩra all through their elected representative, wanyita. Koguo through the elected representative is option 2. Option ya mbere nĩ ma exercise power directly. Kĩrĩa gĩtarĩ kĩa define wega nĩ rĩrĩ, what does that constitute? Kũmĩ exercise directly rĩ, nĩ kuga atĩa? Then rĩu wathiĩ na harĩa rĩu 37 kũrĩa kugaga rĩ, ĩkakĩmahe their rights to demonstrate, to picket. Then that is now to be tied up to article 1 ĩrĩa ĩramahe right ya gwĩka atĩa, ya gũkĩ exercise power yao directly. Be that as it may, hau tio tũrĩ. Wanjũria atĩrĩrĩ, kana nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa akũrũ. Ndarora mĩena ĩrĩ rĩ, nĩ ndukanu. Mĩena ĩrĩ nĩ mĩtukanu. Warora mwena ũyũ wa mheshimiwa Gathoni rĩ, na mũndũ gwĩtwo Sifuna, wĩna andũ anini na wĩna andũ matarĩ anini. Wĩna andũ marĩ o mĩaka yao ya 50, wĩna andũ a mĩaka 40, wĩna andũ a mĩaka 30 kĩndũ. Warora mwena ũrĩa ũngĩ o taguo. Koguo nĩ mĩtukanu. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, harĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno rĩ, nĩ yonanĩtie level nene mũno ya intolerance, na nĩkĩo marutire gĩtĩ, marutire Gachagua gĩtĩ. Koguo arĩa me thirikari-inĩ rĩ, no maremwo nĩ kũmĩhũra directly, no magerie gwĩka ũrĩa nayo ĩreka, tondũ mũreka empowerment na mũtigoka gwakwa tondũ tũtiratwarana wega rĩ, reke na ithuĩ tũthondeke itũ empowerment itũ. Nĩ mũrĩthiaga kwa mũndũ ũrĩa wĩ ODM ũratinda akiuga ndĩ broad based, ndĩ broad based, nĩ mũrĩthiaga gwake, na ũrĩa wĩ UDA-inĩ ũrauga nĩetĩkanĩtie na inyuĩ, nĩ mũrĩthiaga gwake empowerment. Aya angĩ mena mwerekeo tofauti na mũrorere wa maũndũ ũtahana wa aya angĩ rĩ, na makiuga atĩrĩrĩ, tondũ gwitũ mũtikĩrĩ hĩndĩ mũgoka rĩ, reke na ithuĩ twĩteithie. Na ngũria atĩrĩrĩ, empowerment program ĩno rĩ, mũno ti empowerment, mũno nĩ platform ya kwaria siasa. Nĩ ndamonire rĩrĩa marĩ empowerment gwa Kimani Ichung'wa, nĩ ndamonire rĩrĩa marĩ Thika, nĩ ndamonire rĩrĩa marĩ Kapseret gwa Sudi. Ũngĩrora mũno rĩ, nja wa na kĩrĩa gĩkũheanwo rĩ, nĩ siasa karikari, nĩ mĩario mĩritũ mũno ya kũhũra. Kwanja moka gwaku, na we ndũrĩ mwena wao, nĩ kahinda ga gwaka opponent waku. Koguo kĩrĩa aya nao meka rĩ, nao nĩ kwĩhe platform, onakorwo nĩ marĩtiga maheana kanyamũ, nĩ kwĩhe platform ya gũgũcokeria, wanyita. Na nĩho ngwĩria atĩrĩrĩ, nĩ aya makĩaria na aya makorwo nao mena opportunity ya kwaria. Na warora rĩu clearly no wanjie kuona atĩ siasa iria tũrathiĩ cia 2027 nĩ cigakorwo ciĩ nditũ. Nĩ ngũiguĩte mwĩna mheshimiwa mwaria ũhoro wa teething problem, mwacoka mwaria ũhoro wa mwana ndagĩciaragwo na agathiĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra, ũngĩgĩa mwana anine mwaka wa mbere na wone ndarĩ aranjia nginya kwĩnyitĩrĩra metha kana kwĩnyitĩrĩra gĩtĩ akĩgeria kũrũgama, nĩ wanjagia kuona hena gathĩna. Angĩhĩtia akinyie mwaka wa mbere na nuthu, Wone biũ biũ nĩ arega gũthiĩ, mũndũ nĩ ambaga gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ, ũkamwĩra ta ndorera magũrũ maya ma mwana wakwa na kana mwana wakwa ena gathĩna. Ũgĩkinya rĩu mĩaka 3 rĩ, na mwana ndarũgamaga na ndathiaga rĩ, rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩmenya tondũ rĩu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩaka ya gũthiĩ play school na ndangĩgĩthiĩ, rĩu hau nĩho ũmenyaga mwana waku ena thĩna. Rĩu thirikari ĩno kĩrĩa ĩnakĩo tũtingiuga nĩ teething problem anymore, tondũ mwana wa mĩaka 3 ena magego mothe, gĩcagi nĩ arĩaga gĩtheri gĩa tene, na thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩna mĩaka 3, koguo angĩkorwo ndĩrahota kũrũgama na magũrũ rĩ, tũtingiuga tũreke tuone kana nĩ ĩgũkuruma, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrũgamĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Kenyans nĩ marĩ a lot of patience. Na nĩ marĩ wendo mũingĩ mũno, na nĩ marĩ tha nyingĩ mũno, na nĩ marĩ kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio, na nĩ, nĩ, you know, I think kwĩ ngathĩti yaugĩte we are the most resilient nation in the world. Ũngĩona Akenya makinya handũ rĩu mauge rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkĩrire rĩ, with all the patience, ũmenye hena kaũndũ kareka atĩa karamagia, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Ingĩkũhe ibuti njoke ngũkore thaa 3 ndũrĩ ũranjia kũrĩma, thaa 4 nĩ cai ũranyua, thaa 5 ũkomete, ndakũria nĩkĩ ũreka ndũkĩre ũrĩme, ũkanjĩra niĩ rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa nĩmaga, ĩkinya thaa 8 ngũkorwo ndĩkĩtie, na nĩ ndĩ mwene mũgũnda na nĩ ngũkũrĩhĩte in advance. Njanjagia kũmenya mũndũ etereire njehere akũrĩa atige mũgũnda wakwa ũrĩ ona ria. Haha nĩho thĩna witũ wothe ũrĩ ta bũrũri, na mareke twarie ũhoro wa ma, tũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩrĩgĩrĩire, ũyũ nĩguo witũ. Mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie rĩ, matũire matũrĩte matũrorete na gũtwĩrirĩria, matũrĩte matwĩrirĩirie. Wa mbere nĩ thayũ ũrĩa tũkoretwo naguo, wa kerĩ nĩ Akenya aruti very hard working, na ithuĩ no ithuĩ we are, I think we are the richest country in Africa that does not, that is not mineral rich and that does not have oil. Tutire betũrũ, tutire minerals nyingĩ, no we still maintain our position ta the sixth largest economy. Ĩyo ndĩrehagwo nĩ empowerment program cia mũthemba ũyũ, ĩrehagwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri gũthiĩ akahanda mbembe ciake, akagetha, akahanda ngano, akaruta wĩra na arĩa angĩ mũndũ harĩa arĩ. We have a very educated labor force. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mĩaka ĩrĩa ithuĩ twathomaga nĩ tuonaga tũkaigua nĩ kuoywo andũ atano graduates kana 50 magathiĩ Botswana kũruta wĩra. So ithuĩ a Kenya kĩrĩa tũrabatara, the real empowerment that we need is good education, good roads, good infrastructure, good communication. Ta rĩu rĩ, na nĩ ngwenda gũ correct this impression, Akenya nĩ maragia ũhoro wa SHA na ũhoro wa SHIF. SHIF is an authority. SHA is a fund by itself. Wanyita? SHA ti I mean, authority. Sorry, SHA SHA nĩ nĩ authority, authority. nayo ĩno ĩngĩ nĩ fund by itself. Hau tiho thĩna ũrĩ. Thĩna wĩ rĩrĩ, thibitarĩ ĩyo wanjĩra thiĩ ngarĩhĩrwo nĩ SHA rĩ, eh? Ĩna ndawa? What is the infrastructure in that hospital? Ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu rĩ, is he motivated or not motivated? Tondũ no tũthire tũkĩra tũkĩũria ciũria cia rĩrĩ, SHA nĩ ĩraruta kana SHIF ndĩraruta, kana kũrathiĩ atĩa. Kĩũria nĩ rĩrĩ, are our health facilities in order? Wathiĩ thibitarĩ ĩyo rĩ, ĩna ndawa? Exactly what are we talking about? Tũraria ũhoro wa dilapidated health system, bara, kĩrĩa, manyũmba rĩmwe ũtonyaga thibitarĩ ũkarigwo kana gũkũ nĩ kũhonera ũrĩhonera kana nĩ mũndũ nĩ mũrimũ ekuma naguo. Reke tũthondeke bũrũri wĩ wothe. Asante. Tũmenye ũndũ ũmwe, kana wĩ upinzani kana wĩ thirikari-inĩ, gũtirĩ kabũrũri kangĩ twĩ nako. Thank you. Kama kana gaka tũgacine nĩ twathira. Thank you, thank you, thank Tũgathũkie you. nĩ twathira. Thank you. Ndenda nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 2 mweri wa kanana, nĩ Jumamothi ĩno wa twahĩtũka rũciũ, Jumamothi ĩyo Kameme FM na Kameme TV nĩ magakorwo magĩkũrehera kana nĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera mũgithi ũtahana kũrĩa mwena wa Mwea, na mũgithi ũyũ ũgakorwo harĩa Quive Lounge, mwena wa Mwea. Nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe, First Officer Jeff Njoroge wake gwa kũhiũhwo mũrĩo, marĩ na DJ Kariz 254. We ũterĩgĩte kũringithia mũgithi, ndũgakĩhĩtũkwo nĩ ndumu ĩno, na mũgithi ũyũ ũgagũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM, na nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 2 mweri wa kanana, na nĩ ũragĩkĩũrio ũgakĩyumĩria. Nĩ ngatho mũno mũno nginya kũrĩ arĩa othe magĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũrĩ na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kũrĩa Bahati, mũmbunge wa tene wa Bahati, na tũrĩ na Kamau wa Ngoima, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na arĩa othe mũragĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nĩ tũrakiuga nĩ ngatho mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo David Irũngũ Kamau, asante sana. Pius, ndagĩtarĩ Naomi Mwangi, asanteni sana inyuĩ othe mũratũma ndũmĩrĩri. Ũngĩgĩkorwo nginya na kĩũria na ũgĩtũme tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio. Mheshimiwa, reke njoke mwena waku na ngwenda tũtirihe ndereti ĩno ya ũteti nĩguo twarĩrie ciĩgiĩ Tanzania na biacara, ũrĩa bũrũri wa Kenya ũbatiĩ nĩ kũruta biacara na bũrũri wa Tanzania. No tũtanaingĩra hau ũguo, nĩ ngwendete njigue woni waku wa kĩũria kĩu ndoria Bwana Kamau Ngoima, kĩgĩmainie na ũrĩa atongoria maronekana ta maranjĩrĩria gwĩcokanĩrĩria, arĩa makĩhana ta mena ũthiũ wa mbeũ njĩthĩ, na kũrĩ na arĩa tũkĩũĩ magĩkoretwo kuo kwa mahinda maraya thĩinĩ wa ũteti. Tũgakĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ ũrona tarĩ kĩndũ kĩretwo third force kĩrathondekwo gĩkĩrongoreria mbeũ njĩthĩ kana Gen Z? Well, nĩ tuge atĩrĩrĩ, kuma tene rĩ, gũtirĩ kwaga maũndũ macio ma athuri, ma anake, na anake nĩ makoragwo magĩetha their space, to space ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ĩkoragwo ya arĩa makoretwo me mbere yao. Na maũndũ mau ti maũndũ merũ, nĩ maũndũ makoretwo meho na hatirĩ mahĩtia moguo. Andũ meunge macokanĩrĩre. Mũndũ ũrĩa wĩna bata mũno haha rĩ nĩ Wanjikũ. Wanjikũ, tondũ nawe wĩna meciria maku na ũmbĩtwo nĩ Ngai na meciria maku rĩ, onawe wĩcagũrĩre what do you want from this, tondũ you cannot control this country anymore ĩtarĩ na Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe wagĩrĩirwo kũmenya it is 2 years twathiĩ election, nĩkĩ ũrenda, ũrenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ongorwo nĩ andũ arĩa mekuo makoretwo me ciaca-inĩ icio ciothe nĩ mũmoĩ, tũcagũre mũndũ ũrĩa ũrenda. Na ũramũcagũra nĩkĩ? Tũkiuga ũguo nĩ ta MCA rĩ, MCA nĩ wa itũra rĩa kawondi kau, aciarĩirwo hau na nĩ mũĩ arĩa mararũgama nĩ mũmoĩ. Mũticagũra ũrĩa mũrona nĩ wagĩrĩire na ũrĩa ũngĩmũcunga na ũrĩa ũngĩmũthikĩrĩria. Ũthiĩ he mũjumbe the same, nũ mũrona ũngĩcunga mbeca cianyu kana ũngĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, cagũra. Wanjikũ nĩwe wĩna opportunity rĩu haya tũrorete gũcagũra mũndũ egwĩka atĩa. No nĩ mũtikagĩa na influence ya arĩa me igũrũ, gĩa na influence yanyu ya grassroot ya kuga atĩrĩrĩ, arĩa me igũrũ rĩ, reka twambe twambĩrĩrie kuma na kĩ, kuma na thĩ, tũthiĩ twĩkĩte atĩa, tũthiĩ twambatĩte. Bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, harĩ ateti, harĩ ona mũthuri to analyst, we talk too much but no action. No nĩ tũrĩ maono meciria maingĩ mũno na mawoni maingĩ mũno, no kũ-implement gũtirĩ ũhoro wa kũ-implement. Na bũrũri ũyũ ndũgateithio nĩ president e wiki, ndũgateithio nĩ minister e wiki. It is we to take responsibility. Nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka? Nĩkĩ twagĩrĩire kwaria twĩ handũ ta haha? Nĩkĩ twagĩrĩire kũ-implement ground? Maũndũ mau nĩ very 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 important, but you see, most of the time we just talk nationally, to talk kakakaka maũndũ maingĩ. Ta rĩu ngwĩre rĩ, na no njuge nĩ njokerie hanini ngatho mũndũ ũgwĩtwo minister Ndware rĩ, tũrona igũrũ, tũkona corruption, tũkona mbeca icio iraheanwo ũguo na kĩ na kĩ, icio tũkona nĩ ũndũ mũnene. But are we honest ona ithuĩ maũndũ marĩa tũreka ground? Tondũ rĩu ta nyamũ ĩno ya thibitarĩ rĩ, do you know thibitarĩ onire ikĩhingwo, andũ aitũ manyũkĩire makĩhingũra thibitarĩ, magĩcorrupt mũndũ wa thĩ, not a minister, mũndũ wa thĩ akahingũra clinic, akahingũra thibitarĩ, agathiĩ akaregister kũrĩa, agacoka akambĩrĩria kũheana namba ya andũ arĩa atendete, mbeca ikambĩrĩria gwĩka atĩa. And this thing happened even in America rĩrĩa Obama arĩ kuahingũrire health care rĩ, mbeca ciathire na andũ aingĩ magĩtuĩka billionaire. So tũkonanĩrĩria igũrũ rĩ, ona ithuĩ twĩonanĩrĩrie no ithuĩ. No wandĩkithagia thibitarĩ ĩti thirikari kwa mũhiano Tiga okorwo kuga thirikari, uga nĩwe, tondũ nĩwe wĩ ministry ĩyo. You are not, you are also in the government, tondũ nĩwe ũreka ũguo wabici ĩrĩa ũrĩ rĩ, you are corrupting even yourself. No rĩu rĩ, ti kuga nĩ minister kana nĩ president kana nĩ ũrĩa, o nawe wabici ĩyo rĩ, you are corrupting. Rĩrĩa wandĩkithia nyamũ icio cia thibitarĩ nyingĩ rĩ, icoke icaki mbeca ũrĩa igũcaki rĩ, tumbe ngwĩre thĩna wa twĩ naguo kwanja mũnene mũno makĩria, andũ aitũ marakua mũno nĩkĩ? Andũ marathiĩ thirikari ĩkaremwo kũmobilize system ya checking na balancing. Ũkona mũndũ o kuma no hoya ona tawe agekĩra kagoti kerũ, agekĩra nyamũ ya ndagĩtarĩ ya ngingo, kaigua nĩ athiĩ Kitui, akahingũra handũ ka wabici nambĩrĩria clinic yake. Andũ tondũ nĩ arwaru makambia kũbanga kĩ, makaheo ndawa expired. Makaheo maũndũ matarĩ na harĩa marĩ, tondũ ti ndagĩtarĩ. We also need to see ourselves, ona ithuĩ twĩyone Nĩguo ndeoria nĩkĩĩ twagĩrĩire atĩrĩrĩ, gwĩka. Nĩguo ndeoria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ũngĩcokeria mũrigo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩ, reke tuge niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, rĩngĩ no ngorwo na ũmenyo mũnini, ingĩcoka ndare mũndũ ta cũcũ witũ kana maitũ witũ rĩ, nĩ athiĩ nĩ akora ndagĩtarĩ ũrahingũrire hau rĩ, ekũmũmenya atĩa? Na nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũkorwo ĩkĩregulate, tondũ kwĩna honge iria cigĩtwo cia kũruta wĩra ũcio wa kũmenya arĩa mararuta wĩra nĩ akinyanĩiru ikĩro. We nĩwonete andũ arĩa ũrĩa areka, tondũ Kĩmani ũranjũria ũndũ ona wĩyoneire. Githĩ ndarokire ministry ĩyo ĩtũraga na andũ aigana, many people, akĩrĩte andũ magathiĩ magaceka thibitarĩ icio na ikahingwo itarĩ na license. That's what I'm saying. We take, we twagire ona itũ kua responsibility. Wĩ minister kana wĩ ũ, structures icio rĩ ikarũmĩrĩrwo. Today kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie, na I want to tell you the truth, ithuĩ Kenyans ithuothe, nginya makanitha, nginya ũ, tũigĩte mbeca mbere, tũkaiga ũkabira namba 2, tũkaiga Ngai namba cigana, namba 3. Let me tell you, we are going to perish, tondũ ithuĩ twonanirie ta ũrĩa mũici ateng'eragio taũni ĩno, ateng'erio akauga akorwo huyo mwizi, nake akauga huyo mwizi, eh? Tũgaitũra mwĩanĩte tugĩte huyo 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 huyo. We need also andũ acio methĩ nayo rĩ ĩkorwo ĩna system. Andũ manyitwo na mahĩtia nĩ mohwo, nĩ manyitwo na mahĩtia mau ma kũhe andũ ndawa, ma kũhingũra clinic ĩtarĩ na kĩrĩa, ĩyo nayo nĩ department ĩkĩ ya judiciary, ndũngĩmĩingĩrĩra tondũ nĩ independent. Na wereka ũreka atĩa unless ithuothe tũcokanĩrĩre rĩrĩa gwakinyire Rwanda? Rwanda yakinyire, people in the clip died, millions of people. They came back to themselves. Pressure ĩrĩa twĩnayo haha na maheni na propaganda ĩrĩa twĩnacio haha rĩ, harĩa tũrorete twaga kwĩmenyerera, ũũ bũrũri nĩ tũkũũcina. Na nĩ tũkwaria ũguo nĩ ũndũ wa nyamũ wa gweta ya Tanzania na kĩ. It is very important tũngĩheana example yayo ũrĩa yagĩrĩirwo kũheana tũtekũhenania. Second, kĩmwe, twĩna thĩna ũmwe kuma njumbe nginya ũ, nginya andũ a siasa, nginya other public, we are not truth people. Tutiĩtĩkagĩra kwaria ũhoro wa ma. We talk just about lies, lies, tondũ maheni matirĩ mũrĩo, eh? Wega ndũrĩ mũrĩo ta maheni. So you talk maheni, ũkaga kũ bite the bullet warie ũhoro wa ma ũrĩa ũhana, tondũ nĩ ũkwenda gũthu okorwo nĩ gũthurwo, ũkwenda gũthurwo rĩu no ĩraindire na maũndũ ma maheni kũrĩ kwĩra mwananchi haha ũhoro wa ma rĩ nĩ ũyũ, haha ũhoro wa maheni rĩ nĩ ũrĩkũ, nĩ ũyũ. Andũ acio twĩna nyinyi mũno akwaria ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wa ma. Thank Na you. andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtũteithia mũno rĩ nĩ mũthuri tondũ tondũ ndahoya gĩtĩ we rĩ nĩ analyst wa kĩ wa siasa, mateithie kũheana exactly the truth, no meherere ũkabira, eh? Marũgame na kĩndũ gĩtagwo the truthful, kũheana exactly, bite the bullet, bite the bullet, heana ũhoro wa makĩmani, ũmenwo kana wage kũmenwo. Thank you. That is very very important for us. Thank you, thank you, thank you. Ndenda ngũhe ndagĩka 1 tu, bwana Ngoima, ũtwĩre maheni maya mekweherio atĩa gatagatĩ ga atongoria, nĩguo tũcoke tũikĩrie tũgĩcokerie twarĩrie ciĩgiĩ Tanzania. Ndagĩka 1. Wa mbere, maheni maya matingĩherio thĩinĩ wa atongoria, tondũ currency ya mũtongoria nĩ maheni, and especially No gũkũ Kenya kana nĩ nginya mabũrũri mangĩ? Gũkũ Kenya nĩkuo gũtarĩ accountability. Mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩhenania maita merĩ, rũciũ wakorwo ũkĩrũgama mbaũ-inĩ. Bũrũri witũ ndũrĩ accountability ona harĩa ona karĩa kanini. You see, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo siasa na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maheni. Maheni openly atĩ na rĩmwe ta rĩu mũthuri no auge kaũndũ, ũmwĩre ndũkauge mũthuri, ndũkere mũthuri maheni, ũkamwĩra na hau ndũnaria ma. Wanyita mau nĩ maũndũ merĩ tofauti. No rĩu ũngĩrora andũ arĩa twĩ nao thirikari-inĩ rĩ, number one, nĩ matũhenirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Tondũ wa kĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo marauga maũndũ macio mothe maugaga mekagwo thirikari-inĩ rĩ, kao marĩ kũ? Marĩ kĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ? Na mũndũ no akũhenie maũndũ maingĩ mũno. Wanyita, culture ya maheni bũrũri ũyũ ĩgacenjia rĩrĩa tũkahota kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, amba ũrũgamĩre hau, watwĩrire ũũ, ũgĩtwĩra ũũ, ũgĩtwĩra ũũ, amba ũhoe kũrekerwo nĩ ithuĩ, tondũ mau mothe marĩ maheni. Na tũcoke tũhĩre mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ watũhenirie rĩ, tũtigũgũthura rĩngĩ, eh? Nĩgetha arĩa angĩ tũgũthura rĩ mamenye nĩ tũingataga mũndũ nĩ ũndũ wa maheni. So ithuĩ enyewe a Kenya twĩmenyerere mũno kũhenio. Ta rĩmwe ndĩroragĩra mũndũ ũkona atĩrĩ, mũndũ e thirikari-inĩ. Arakwĩra ũrĩa thirikari ĩreka. Kaĩ ũtangiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nda resign. Wanyita? Na nĩ ngũthiĩ kwĩ mũingĩ rĩngĩ ndĩmahoe kura. Ndige kugaga ndĩ wa kĩama gĩkĩ, ngorwo ndĩ wa kĩama kĩrĩa andũ akwa megũthura na ndamwĩra tũrabanga ĩgakorwo nĩ ũma. We need political accountability in this country. Alright. Na mũndũ ahenania, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũrahenania ũkauga nitafanya hii, nitafanya hii, na twathoma finance bill maũndũ macio matirĩ ho. Maũndũ nĩ merĩ, either nĩ ũrahenania kana nĩ ũkaiya mbeca ũreya nona. Tũtige kũ encourage maheni tondũ maheni nĩmo, maheni nĩmo macokaga kũrehe ungumania. Alright. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ngwendaga tũtirihe na njĩra ĩyo ya gũkorwo hihi twĩna kĩhonia kĩa nĩ atĩa bũrũri ũngĩgĩthiĩ maũndũ-inĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Tũgĩcokereria nĩ tũkwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhoro wa Tanzania tondũ kwĩna ũrugarĩ ũrambĩrĩria kwĩyũmba wa bũrũri wa Tanzania kũheana mĩkana ya andũ arĩa mataumĩte kũu kwaga kũhũra wonjoria kana gũkorwo me wonjoria-inĩ wa mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania haha kana nĩguo gũgĩbatiĩ kana tiguo gũbatiĩ, no twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV.